Mana merũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ marĩa merĩga kũhĩtũkio. President William Ruto nĩwe ũheanĩte mũrũgamo ũyũ akiuga atĩ arĩa mararegana na mawatho maya makoretwo makĩgunĩka na mbeca cia ungumania rũhonge-inĩ rwa NHIF no matikũheo mweke. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaũra kana Kĩmani wa Ngũnjiri aratarĩria, President ningĩ nĩehĩtĩte gũtigĩrĩra ũhagũku wa ũgitĩri nĩ wakinya mũthia kaimana gũkũ bũrũri-inĩ. Thũgũrĩ-inĩ ya oro mwaka ya wendia wa mbũri ĩrĩa ĩhanĩkaga thoko-inĩ ya Kimalel kaunti-inĩ ya Baringo nĩkuo President William Ruto na kĩrĩ gĩa atongoria angĩ mauma na nĩ gũkũ President aumũkanirie wĩgiĩ itua rĩa igoti kũrũgamia mawatho mana megiĩ ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ marĩa erĩga gwĩkĩra kĩrore. President akĩerekeria mĩguĩ yake kũrĩ andũ arĩa augĩte mathiĩte igoti-inĩ kũgirĩrĩria mawatho maya nĩguo mathiĩ na mbere na kũgunĩka na ungumania rũhonge-inĩ rwa NHIF. No President amerĩte atĩ gũthiĩ igoti-inĩ ti ĩmwe ya mbara ĩrĩa makũheo kanya ga kũhotana. Not going to accept blackmail because the characters who are sponsoring court cases against UHC are the people who are beneficiaries of corruption in NHIF, people who have corrupted our health institutions, and that is why they have taken their fight to court. But I want to tell you, we will expose all of them. Kĩama kĩa mandagĩtarĩ KMPDU nĩkĩo gĩathire igoti-inĩ kũregana na mawatho maya marĩa mangĩrateithĩrĩirie thirikari kũrugũria mũbango wa UHC ta ũrĩa ũrabangĩirwo mweri-inĩ wa Januari mwaka ũkĩte. KMPDU ĩkiuga atĩ anyiti itemi matiakuruhanirio harĩ gũthondeka mawatho maya. Na agĩtetera mawatho maya, President augĩte atĩ mokĩte kũhũthia motungata ma ũrigitani na President augĩte ciaigana nĩ ciaigana. Tuko na digital health bill ambayo itahakikisha ya kwamba kila delivery ya health service tutajua kwa mtandao, ndio tuweze kuondoa wakora wote ambao wanatuibia pesa na wanaharibu delivery ya health. Na hawa wakora hawawezi kutushinda, tutapambana na wao. Mimi nitakabiliana na wao. Si raia wamenipatia uwezo wa kupigana na hawa wakora. President ehĩtĩte akiuga atĩ ihinda nĩ ikinyu ungumania ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ũkinye mũthia na atĩ gĩkundi kĩa andũ atare tikĩo gĩgũkorwo kĩrĩ mũhĩnga gũkinyanĩria kĩoneki kĩa ũtungata mwega wa ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ. Wamekuwa wafanyabiashara matapeli katika sekta ya health, wamekuwa matajiri wa kupindukia kwa sababu ya corruption katika mambo ya health, ufisadi wa kupindukia katika mambo ya health. Sasa wameenda kotini kuzuia, wanafika kotini wanasema oh, sijui bei imeenda juu. Mimi nimetangaza ya kwamba wale watu ambao wamekuwa wakilipa shilingi 500 sasa tutawapunguzia ikuje shilingi 300. Hiyo ni kuongeza ama ni kupunguza? Gũkinyanĩria kĩoneki kĩa UHC nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makoretwo mahetwo ũritũ mũnene thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza, na thirikari nĩ ĩregete kũrugũria mũbango wa gũkorwo na maabithaa 100,000 a kũheana motungata ma ũrigitani matũũra-inĩ, no kũrũgamio kwa mawatho maya mana marĩa maraheana mĩtaratara ya maũndũ matiganĩte gũkĩte arĩ igũtha rĩnene kũrĩ thirikari. We will not accept a few people to manipulate the system because they are beneficiaries and because they want to corrupt the system so that they continue looting from our health sector. That will not go on, and we are going to take them head on. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Kũngĩ nakuo, igoti rĩa gũtuithania macira ma ngukumio nĩ rĩteanĩirie cira ũrĩa ũragũmĩire ũrĩa warĩ minista wa kĩgĩna Henry Rotich na andũ angĩ anana wa kungumia mũigana wa ciringi birioni 63 cia mũingĩ iria ciarongoreirio gwaka ndemu cia Aror na Kimwarer. Mũcirithania Eunice Nyutu agĩteanĩria cira ũyũ augĩte mwena wa thitango ndũnonania wĩira mũiganu wa kuonania ekũĩrwo aya nĩmanyitanĩire kana magĩbanga kungumia kĩgĩna gĩkĩ kĩa mũingĩ. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaũra Wagunya aratũtarĩria, Rotich nĩatũgĩrĩtie itua rĩrĩ akiuga igenyo na mĩbango mĩũru ĩrĩa arabangĩirwo rĩu nĩ ĩthatĩte. Hanini thutha wa kwehererio thitango ciothe iria iramũgũmĩire cia kungumia makĩria ma ciringi birioni 63 cia waki wa ndemu cia Arror na Kimwarer. Ũrĩa warĩ minista wa kĩgĩna Henry Rotich na andũ angĩ anana arĩa marathitangĩtwo nao mekũihũirwo nĩ gĩkeno nja wa igoti rĩa gũtuithania macira ma ngukumio rĩa Milimani kũrĩa makũngũĩire ũhotani ũyũ ta gũkorwo mahotanĩte kumana na igenyo na maheni marĩa maraigĩrĩirwo. The devil have been ashamed. I believe remain permanently ashamed for those who skew this evil work. Agĩteanĩria cira ũyũ mũcirithania wa igoti rĩa macira ma ngukumio Eunice Nyutu augire mwena wa thitango ndũnonania ũira mũiganu wa gũkuruhania na Naya na gũkorwo mabangire kungumia kĩgĩna gĩkĩ ona kana nĩmagire kũrũmĩrĩra mawatho ma thũgũrĩ harĩ kũheana kandarathi cia waki wa ndemu ici. All the accused persons herein are hereby acquitted under Section 210 of the CPC. They are hereby acquitted under Section 210 of the Criminal Procedure Code due to lack of evidence as a result of the reckless dereliction of duty by the prosecution. Mũcirithania Nyutu akĩendekithia maabithaa wabici ya thitango cia mũingĩ gũkuithagio mũtharaba wa macira ta maya marĩa maremwo nĩ kũheana ũira mũiganu ona thengia wa kũhingũra thitango kuona kwaya gũkorwo kũrarĩ na njama ya gũthararia cira ũyũ nĩ amu harĩ aira 41 arĩa mwena wa thitango wabangĩte kũhũthĩra no anana meyumĩririe. Officers from the Office of Director of Public Prosecution should be personally held liable for any compensatory damages arising out of suits filed by aggrieved persons against the government. As such, I hereby order that this ruling shall be placed before the Attorney General and the National Council of Administrative Justice with a view of sparking conversation on legal reforms on this issue. Rotich na anana aya maikirio ngono na makĩhingũrĩrwo thitango ici mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka wa 2019 magĩkwĩrwo gũkorwo matabanirie ngukumio ĩno gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2014 na mwaka wa 2019. Rotich arathitangĩtwo hamwe na ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa KVDA David Kimosop, mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri Kennedy Nyakundi, ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie nema Geoffrey Wahungu hamwe na angĩ. I find that there is need to check the unfortunate and reckless habit of the ODPP commencing proceedings which they have no intention of pursuing to its logical conclusion. Such conduct is an affront to the administration of justice and a waste of precious judicial time. It is an insult to the dignity of the court and all the stakeholders involved in the criminal justice system. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Kunyana. Na mwĩroreri mwende tũcokererie riboti-inĩ ngũkũnengereirie hau kabere ĩgiĩ mathogora merũ ma maguta na nĩ atĩ rũhonge rwa kũramata mathogora ma maguta gũkũ bũrũri-inĩ EPRA nĩ rwanĩrĩire mathogora merũ ma betũrũ, ndithũrũ na maguta ma tawa. Mathogora maya magwĩte na ciringi 5 harĩ rita ĩmwe ya betũrũ, ciringi 2 o rita ya ndithũrũ na ciringi 4 harĩ o rita ya maguta ma tawa. Gũkũ Nairobi betũrũ rita ĩmwe rĩu ĩrendagio ciringi 212 gũkũ rita ĩmwe ya ndithũrũ ĩkiuma ciringi 201 na maguta ma tawa makiuma ciringi 199 harĩ o rita. Mathogora maya megũkorwo magĩhũthĩka kwa ihinda rĩa mweri ũmwe ũkĩte. Na nĩ mathogora merũ ma maguta magĩgĩũka rĩrĩa Kenya makĩharĩrĩirie kũinũka nĩ ũndũ wa mambũra ma thigũkũ hihi makĩhota gũkorwo magĩkĩhũthahũthia ngarama ya thigũkũ ĩno. Tũkwamba gũikĩrio hanini ndũgathiore mũtambo nĩ ndĩracokereria na mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. This festive season, see more on StarTimes. Enjoy 4 fantastic new channels to kick off the holiday spirit. Hey kids, jump on board for more laughter and adventure on Boeing. Wow, amazing! Explore the wonders of the world on the Discovery Channel. You'll be at the edge of your seat with the gripping intrigue of true crime stories on the ID Channel. Get some cake and a party hat as you enjoy Live Out Loud lifestyle shows on fascinating families and heartwarming transformations on TLC. Renew your subscription today. Watch the big match, catch up on the news, enjoy our new drama series Pink Ladies and the latest movies. Sing along to your favorite tunes to keep the good times rolling. See more, be more, do more. Star Times. Enjoy digital life. Ngoja. Aya, toa blindfold. This is ours? Ni yetu. Now we can start our family hapa vizuri. It's so beautiful. Shule iko karibu, hospital ziko and we are safe and secure hapa. Username brings you residential plot 20 minutes from Nakuru City with introductory prices of 1,499,000 shillings, all inclusive, free site visits on Wednesdays and Saturdays. For more details, SMS LANET to 20321 or call 0725 000 222. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ ndeto mwaki mwaki irĩ haha rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno ĩno nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũraingĩra mpesa ũgekĩra paybill number 155571 account ũgekĩra kameme nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000 tumũloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000 mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkire BCLB na ndũĩtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Mwĩroreri mwende o rĩngĩ ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte na nĩ atĩ Naftali Kinuthia mũndũrũme ũrĩa woragire ũrĩa warĩ mũrutwo wa University wa Moi Eldoret Ivy Wangeci mwaka wa 2019 nĩ akundĩkĩtwo kĩoho kĩa mĩaka 40. Itua rĩrĩa rĩkinyanĩirio ũmũthĩ nĩ mũcirithania wa igoti inene rĩa Malindi Stephen Gĩthĩnji. Kũngĩ nakuo igoti-inĩ rĩa Nyĩrĩ mũthigari ũrĩa woragire mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 33 gwake mũciĩ mwena wa Mũkũrwe-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mĩaka 8 mĩhĩtũku thutha wa ngucanio kĩrabu-inĩ kĩmwe nake nĩ akundĩkĩtwo kĩoho kĩa mĩaka 7. Ndeto ici kuma magoti-inĩ tũraithĩranĩrio nĩ Wangũi wa Mũirũri. Thutha wa mĩaka 5 ya gũthikĩrĩrio gwa cira wake agĩkuruhanio na kũraga mũrutwo wa University wa Moi mwena wa Eldoret, rĩu Naftali Kinuthia nĩatuĩrĩirwo kĩoho kĩa mĩaka 40 njera. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio nĩ mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Malindi Stephen Gĩthĩnji ũrĩa wakoretwo agĩthikĩrĩria cira ũyũ o kuma mwaka wa 2019 rĩrĩa arĩ igoti-inĩ rĩa Eldoret atathamĩirio mwena wa Malindi. Akĩrekereria itua rĩrĩ, Gĩthĩnji augĩte gĩko kĩrĩa Kinuthia atabanirie gĩa kũraga Ivy Wangeci nĩ gĩko kĩarĩ kĩa ũnyamũ na magigi na ndabatiĩ gũtuĩrwo na tha. The manner in which the offense was committed and the reason for its commission calls for a stiff sentence against the convict. The sentence must reflect the seriousness of the offense and also works as a deterrent. In so considering, I do sentence the accused herein to serve a custodial sentence of 40. Kinuthia athitangĩtwo na ihĩtia rĩa kũraga Ivy Wangeci akĩhũthĩra ithanwa tarĩki 9 mweri wa 4 mwaka wa 2019 na Wangeci arĩ mũrutwo wa mwaka wa 6 thukuru-inĩ wa Moi University mwena wa Eldoret agĩthomera ũrigitani na oragĩirwo nja wa thukuru ũyũ. Na mweri wa 3 mwaka ũyũ arĩ mbere ya igoti Kinuthia nĩatarĩirie ũrĩa makoretwo magĩthoma hamwe na Wangeci mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a na marĩ arata na mwaka-inĩ wa 2017 ũrata wao ũgĩcoka gũciara wendo. Kĩnuthia no atarĩirie igoti atĩ wendo wao na Wangeci nĩ wambĩrĩirie kũgĩa na mageca mwaka wa 2018 na mwaka-inĩ wa 2019 ũgĩtebeba. Na mũthenya ũrĩa Kĩnuthia oragire Wangeci wĩohete thabarĩ gũthiĩ Eldoret nĩguo maharĩrĩrie gũkũngũĩra mũthenya wa gũciarwo kwa Wangeci mũthenya ũyũ ũngĩ wa tarĩki 10 mweri wena mwaka oro ũcio wa 2019. No thutha wa Wangeci kũmenyithia Kĩnuthia atĩ wendo wao nĩ mũkinyu mũthia, akĩiyũrwo nĩ marakara na akĩmũraga. Gĩko kĩrĩa erire igoti nĩeriraga gũkorwo agĩtabanĩtie. Kũngĩ nakuo, Chibongo Saga, mũthigari ũrĩa woragire Kĩng'ori Kanyi arĩ gwake mũciĩ mĩaka 8 mĩhĩtũku thutha wa kũgĩa na ngucanio marĩ kĩrabu kĩmwe mwena wa Mũkũrwe-inĩ, nĩakundĩkĩtwo kĩoho kĩa mĩaka 7 nĩ igoti rĩa Nyĩrĩ. Mũcirithania Martin Munyua ũrĩa ũkinyanĩirie itua rĩrĩ akiuga nĩ rĩa kĩhoto. Bearing in mind all the mitigating factors, I find a sentence of 7 years to be fair. No na thutha wa itua rĩrĩ gũkinyanĩrio, bamĩrĩ ya Kĩng'ori yugĩte ndĩnaiganĩra na itua rĩrĩ kumana na ruo rũnene rwa ngoro rũrĩa makoretwo naruo ihinda iraya. Tũtinaiganĩra na itua rĩa igoti. Gĩtũmi Kĩng'ori ti mũici wa ngũkũ, atĩ mũndũ ũcio no ohe mĩaka 7. Also had issues in understanding the judge's contention that that he did not see an issue of premeditated murder. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩorĩtie maabitha a borithi matigetigĩre kũhũthĩra matharaita mao rĩrĩa marĩ ũgwati-inĩ kwĩgitĩra. Na kana arĩtie ũũ kana ngĩcokera riboti ĩno nĩ atĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩorĩtie maabitha a borithi matigetigĩre kũhũthĩra matharaita mao kwĩgitĩra rĩrĩa marĩ ũgwati-inĩ. Akiuga kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku maabitha 37 nĩo moragĩtwo nĩ imaramari marĩ wĩra-inĩ wao. O kahinda-inĩ kau Kindiki nĩeranĩire wĩrutĩri wa thirikari kũgacĩrithia rũhonge rwa borithi na ũhoti waruo kũng'ethanĩra na ũhagũku wa ũgitĩri kũrĩa augĩte thirikari nĩ ĩharĩrĩirie kũhũthĩra ciringi bilioni 54 iria ikũhũthĩka kũgũra matharaita merũ na ma kĩrĩu ma kũhũthĩrwo nĩ maabitha a borithi. Nĩ thukuru-inĩ wa rũhonge rwa borithi mwena wa Embakasi kũrĩa Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki anyitanĩire na bamĩrĩ cia maabitha 37 a borithi arĩa moragĩtwo mwaka ũyũ marĩ wĩra-inĩ wao nĩ ekinaĩ kana magakua kumana na mĩtino ĩngĩ. Kindiki anyitanĩire na maabitha anene rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri arugũria ihiga rĩa kĩririkano kũrĩ maabitha aya. Kĩeha gĩkĩonekana kũgũmĩra atumia a ndigwa na ciana ciao rĩu makĩũria thirikari kũmateithĩrĩria kuona mathiĩte na mbere na kũnyarirĩka. We are requesting for job opportunities and scholarship and even medical covers for the affected families, because some of us are not working, some of us are left to be the fathers, and some of us go through, especially the medical covers, because I've gone through sickness and the card is not working, and you are used to using his card, but now it is not working. Akĩaria thutha ũcio Kindiki nĩacakaĩte na bamĩrĩ cia maabitha aya akiuga thirikari nĩ ĩthundũrĩte kĩgĩna gĩa kũmateithĩrĩria. We will operationalize the endowment fund this financial year. We offer scholarship opportunities, medical support, and other distress responses to families who have been left by our dear colleagues. Oho Kindiki oigĩte thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ya kũgitĩra borithi marĩ wĩra-inĩ wao makĩria kũgacĩrithia matharaita, ngari na ndege cia haro. To provide armored, protected and anti-mine mobility vehicles so that our officers do not get the exposure that they have got in the past. In 5 years, starting last year, the government is going to use a total of 37 billion to modernize the equipment of our police and the Kenya Prison Service. Minister Kindiki na munene wa borithi Japheth Koome nĩ morĩte maabithaa a ũgitĩri kũhũthĩra mĩcinga yao kwĩgitĩra na kũgitĩra akenya na indo ciao. Hatupendi kuua sana, hatupendi, we don't derive any happiness out of kuua. But dadangu, hao wakora wako kule nje, it depends on who is faster than the other one, whether the policeman or the mukora. I'm not fast enough, I'll go. No na marĩ ũgwati-inĩ wĩra-inĩ wao Koome nĩ ũrĩte maabithaa aya matikaguoyohio nĩ eki-naĩ. The number this year is 37. Our target is that going forward, we will bring that number to zero. Hao wakora wako kule nje, tunawaambia hatutishwi, au Al-Shabaab tunawaambia hatutishwi, tutalinda nchi yetu. Mwĩhoko wa ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ na bamĩrĩ cia maabithaa a borithi atĩ mwaka ũkĩte ihiga rĩrĩ rĩtigakorwo na marĩtwa ma maabithaa arĩa magakorwo makuĩrĩire wĩra-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Kũngĩ nakuo mwene kĩrabu kĩmwe kaunti-inĩ ya Naikuru ũrĩa ũrarathirwo nĩ abithaa wa borithi kũrũmĩrĩra ngucanio ya marĩhi ma njohi nĩ akuĩte akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Naikuru kana wa Nakuru PGH. Rĩu arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra gĩko gĩkĩ nĩ andũ erĩ, mũruti ũmwe wa wĩra ũrĩa ũrakuire mũthenya wa ira gũkũ arangĩri erĩ a kĩrabu gĩkĩ magĩthiĩ na mbere kũrigitwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Naikuru. Ihinda-inĩ o rĩu minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩ akũmithĩtie gĩko gĩkĩ rĩu akĩendekithia maabithaa othe arĩa marahũthĩra matharaita mao ũru matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Mũmbi wa Chege na ndeto ĩno makĩria. Ndũgamano gatagatĩ ka abitha ũmwe wa borithi na arĩa maramũtungataga ĩgiĩ thogora wa marĩhi ma njohi ũtukũ wa ira kĩrabu-inĩ kĩa Nax Vegas kaunti-inĩ ya Naikuru nĩyo rĩu ĩcũngĩrĩirie andũ erĩ gũkua gũkinyanĩria na rĩu mwene kĩrabu gĩkĩ agĩkua ũmũthĩ akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ. Kũrerĩkana Laura Kwasira ararathũkĩirio rithathi 4 ĩrakwama mũnyiginyigi-inĩ wake ũndũ ũrĩa ũraigire mũtũrĩre wake hatĩka-inĩ. Ann Maina ũrĩa ũrarĩ mũruti wa wĩra kĩrabu-inĩ gĩkĩ nĩ ũmwe wa arĩa mararathirwo na arakua mũthenya wa ira agĩteng'erio thibitarĩ-inĩ. Rĩu arangĩri erĩ arĩa maraguraririo ũru magĩthiĩ na mbere gũthaitĩrwo thibitarĩ-inĩ. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩakũmithĩtie gĩko gĩkĩ agĩathana maabithaa arĩa marahũthĩra matharaita mao matarĩ na ũigĩrĩrĩki mahingĩrwo na matikarekererio. We must not confuse those operations with misuse of firearms by 1%, a very small minority of our officers who are tainting the image of the National Police Service and our other formations. Kũratuĩka abitha ũyũ ũrĩa ũrakũrĩkana ta Nicholas Musau ararutire mũcinga wake na gũtabania ngero ĩno thutha wa kwaga kũiganĩra na marĩhi ma njohi ĩrĩa aranyuĩte ya ciringi 16,000. Mũnene wa borithi Japheth Koome akĩhinyĩrĩria ĩno nĩ ndeto rũhonge rwa kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya borithi IPOA ĩtabatiĩ kũingĩrĩra, akiuga ũhũthĩri mũru wa njohi nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marahotomia mĩhang'o rũhonge-inĩ rwa borithi. Analewa bili sijui imefika 13,000, 16,000, ameletewa biro. Wewe ulikuwa unafikiri unaenda kwa kirabu utakunywa pombe bure? Sasa umeletewa biro unaanza kuumiza watu. Hiyo siku ngoja IPOA. Hapana, alienda koti, anaenda kotini. Mambo ya ulevi ndugu zanguni tuache. Abitha ũyũ nĩakinyirio igoti-inĩ ũmũthĩ nĩguo gwĩtĩka thitango na gũtuĩka ũndũ ũyũ ũhanĩkire kũgerera njĩra ya nenda-inĩ. Kwa kuweza Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na mwĩroreri mwende hau nĩho tũgũtirihĩra Kameme matũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ waku gũkorwo ũcagũrĩte Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ, no nĩ ngũkorwo ngĩnyitanĩra nawe wona ciegera thaa 3 cia ũtukũ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩri na njĩra ya ciĩko auma Nyambura wa Wamũca. Hwaĩ-inĩ mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya *675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Sunday no tarĩki 17 December, Kameme TV na Grace Chapel Fellowship Center Donholm, kanitha ũrĩa ũtongoragio nĩ Bishop Dr Jane King'ori, nĩ maragwĩtĩra igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 17 ya ũtungata na gũtuga arĩa matehotete na thigũkũ kwambĩrĩria thaa 7 cia mũthenya. Kĩgoco gĩgatongorio nĩ Martin Janet and the band na aini angĩ aingĩ. Theme nĩ mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai akombithagia. Nĩ kũrĩa Grace Chapel Fellowship Center Donholm, kanitha ũrĩa ũtongoragio nĩ Bishop Dr Jane King'ori, Donholm Savannah, kũng'ethanĩra na Oyster Estate, kũrigania na Harambee Sacco. Igongona rĩrĩ nĩ rĩgagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra tabarĩra ya Kĩgoco Live thĩinĩ wa Kameme TV. Ũhoro makĩria hũra 0790 552 300. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Oh yes, matabarĩra ya magerio ceceni ya Kameme TV, mũthegi-inĩ wa rũrĩrĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thursday, tugane TBT Thursday ya tarĩki 14.